Ira ivuvwa gucemania na avoranĩri aitũrũ itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa DCP gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũtongoria wa kĩama kĩu ũreganĩte na muoroto wa gwakwa kwa ituo cia kũvurana na mũrimũ wa Ebola kaunti ya Embu na kana kaunti iria ciingĩ. Utongoria wa kĩama kĩu ũtongoretwo nĩ mũmbunge wa Manyatta Gĩtonga Mũkunju kiuga gwĩtĩkĩria ũrigitani wa Ebola ndarĩ wa bũrũri nĩ kũiga ũgima wa mũingĩ ũgwatire nĩ tondũ thirikari nene na iria cia kaunti itirĩ na ũvoti wa kũvurana na mũrimũ ũcio. Ningenda kwĩra president andũ a Embu nĩ marega winde anaye mundu umwe aina covid kuma America omwinde gũkũ Kenya na nĩ twauga nĩ twakerega piũ Ebola andũ a Ebola na twarega ndeto ĩyo na twashtumu nginya nafasi ya gũkorwo nĩ ũndũ wa collaboration ĩno president maina yo na governor no amecirie mainde nginya quarantine gũkũ twauga tũrĩgua ndeto ĩyo. Gũkũ kĩama kĩa DCP gĩkĩvĩta kũvurana na waki wa itua icio kũvĩtũkĩra bunge na njĩra iria ciĩngĩ. Mũkunji nĩ ũkanyĩrĩrĩtie kĩama kĩu gĩtigakĩragarĩria ateti a mwena wa thirikari maragithĩria itĩo ũrĩa wa president wa kana Uhuru Kenyatta. President Uhuru avewe gĩtĩo no acavire Kenya mĩaka 10 atiga Kenya ina thayũ wa muthenya thayũ no turegua goons wa vandu maandamano magite very violent na Uhuru itharire maandamano kwa na mwende ya Uhuru matia violent ni kuonania tuthiete nthi indi ya President Ruto na andu aria mamwigite bakuvi na ni twakonde mundeto yo makiria na twauga ati tue ta andu akia makia DCP Embu County ni turungama kidete titwitikirana ivareva nini Kenya yetu ikorwe itaina andu akumitetera. Mĩario ya Mũkunji ĩkagwatwo mbaru nĩ atongoria arĩa engĩ a kĩama kĩa DCP arĩa mamenereretie ngavana Cecily Mbarire nĩ kĩrĩa maugĩte thenya rĩa gũtungatĩra mũingĩ etonyetie ũteitire ũrĩa ũtaraveci na ivonia cia mathĩna marĩa magomerete mũingĩ wa Embu. Angĩra mwane kũrĩva nginya ndagĩtarĩ atĩ no kegua kĩra andũ tutamu na tu andũ Embu twanga twĩarogete kwĩmũva tutamu ũrĩa mwene kũrĩva mandagĩtarĩ ũcoke ũtwĩtie tutamu aneko ũmĩrĩrĩtie atĩ Anjameni anewe vinya ngavana tulenda kuvata iticio cionthe cia andũ acio matararongama atongoria acio matararongama mwananchi wa Embu nĩguo atongoria mayava mambirie guciĩkanĩra immediately makivangaga na wananchi. Muko tayari? Makiria na ũguo nĩ maũrĩtie mũingĩ wa Embu kũgwata mbaru kĩama kĩa DCP makiuga nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrathikĩrĩria na kwĩgua kĩrĩro kĩa mũingĩ. Vandore va Inooro TV nĩ kaunti ya Embu. Niĩ Beta Dennis Fundi.